Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩndĩrakũnyita wega. Ngai witũ anenehe mũno. Mwathani Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Inyuothe arĩa tũranyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Jumatatũ na arĩ thaa 10:30 thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, thĩinĩ wa radio ya Jambo Radio Network Limited. Ngoiga Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai kũrĩ arĩa mehokete Ngai na kũrĩ arĩa metigĩrĩte Ngai
na kũrĩ arĩa mageraga njĩra iria ciagĩrĩire cia Mwathani. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩratungata ũtungata ũyũ ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, nganyitithanio hamwe na Jambo Radio Network Limited. Hetwo platform ĩno nĩ Jambo Radio Network, ngaconnect nginya na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa akaunti-inĩ yakwa ya YouTube, na nganyitithania na Theophilus, maũndũ mothe magoka wega tondũ gũkũ nĩkuo wabici yakwa ĩkĩrĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, we wamũraga mathaa na mahinda. Ndakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũkinyanagĩria merirĩria ma andũ aku. Jesu kĩgongona kĩa ma, ruo rũrĩa wagerithĩirio nĩ Ayahudi, thĩna ũrĩa wonirio nĩ athĩnjĩri Ngai nĩguo watũmire wambwo mũtharaba-inĩ, no thakame yaku gũitĩka ĩgĩthambia na ĩgĩtheria, na ũkiuga wĩra nĩ warĩka. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ ruo-inĩ, rĩrĩa wĩ kĩeha-inĩ, rĩrĩa wĩ gĩkuũ-inĩ, woigire mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkĩrekia ruo rũrĩa warĩ naruo, nawe ũkĩambata gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ũkĩambata gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Jambo Radio Network Limited, ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa matua mega na marũmu marĩa matuĩte ma kwambararia kiugo gĩaku. Ngacokia ngatho na nganyiha mũno nĩ tondũ wa mwanya ũyũ mahete na ihinda rĩrĩ mahete. Reke ngũtĩithie na ngũgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga wĩra kuo thĩinĩ wa Jambo Radio Network Limited, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa mamenyitagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte na ũkamũra nĩ aku nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhete wĩra kuo mahete nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria Jambo Radio Network Limited, na twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani na ũru wothe wa ndaimono. Wara wothe wa ũrĩa mũũru nĩ twetigithũkanĩtie naguo. Ngungo ciothe cia ndaimono nĩ twetigithũkanĩtie nacio. Tũkeyohithania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tũhunjagia nĩgetha tũkona muoyo, no ti nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Twaragia ndũmĩrĩri yaku nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Ndatheria wabici ĩno ndĩ thĩinĩ wayo, wabici-inĩ cia Theophilus Media Limited, ngĩnyitanĩra hamwe na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ nao nĩ mamenyete Ngai wakwa Mwathani wakwa atĩ mwanya ũyũ kana ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Jambo Radio Network Limited nĩwe ũrĩrekereirie, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ihinda rĩaku Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ maigue kiugo gĩaku na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Tweiga moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria hamwe na ithuĩ. Tweiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩkwĩrwo tũtongorie nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ngĩaria kiugo kĩrĩa ngwaria hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, we ũgũtũma tũigue watho waku na tũũtaũkwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ikorwo rĩ igũrũ rĩanyu. Ngamũnyita ũgeni ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, ngĩmũririkania Ngai witũ nĩ amwendete na nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩanyu. Twĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network Limited. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mũtũhete twarie ũrĩa Ngai witũ arenda, no ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda kana ũrĩa kĩreciria. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 9 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, na ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩu. Onawe Roho wa Ngai nĩ agũtongorie oho nĩgetha ũhumbũrie kĩrĩkanĩro gĩaku. Nehemiah chapter number 9 verse 1. Na nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ, mũthenya wa 24 wa mweri ũcio rĩ, ciana cia Isiraeli ikĩũngana ciĩhingĩte kũrĩa irio, na ikehumba matama ma makũnia, na ikeitĩrĩria tĩri mĩtwe. Ngai witũ aromũrathima. Rũgano rũrũ nĩ rũraihu, no nĩ ngũgeria kũrũkuhĩhia ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia, na ndikũgirĩtie twaingĩra thĩinĩ wa chapter 9 harĩa twakinyia ũgathiĩ na mbere naho, ũgethomera ũkeiguĩra uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Maandĩko maroiga nĩ ihinda rĩakinyire, ciana cia Isiraeli cikĩũngana ciingĩhĩte mũno, nacio ikĩingĩha cikiona nĩ wega ciĩhinge kũrĩa irio, na ikehumba matama ma makũnia, ona ikeitĩrĩria tĩri mĩtwe. Nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ watũmaga ciana ici ciũngane, na ihinda rĩgĩkinya magĩkorwo nĩ mekũrutwo mawatho marĩa marĩ ma Musa, magĩkorwo nĩ mekũrutwo ũrĩa Ngai endaga na ũrĩa Ngai arĩtie na maithe maitũ. No nĩgetha ũndũ ũyũ wonekane, maingĩrire mahoya-inĩ makĩhinga kũrĩa na kũnyua, maingĩrire mahoya-inĩ makĩima gĩkeno, makĩhumba makũnia, makĩruta gatani mũthemba ũrĩa mwega thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao, makĩhumba nguo ciĩ magigi nĩgetha menyihĩrie Ngai na mambararie Ngai, makĩona maguta matiagĩrĩire marĩa mwanehaka maguta manungi wega mũno, maguta ma goro na maguta matahutĩkaga nĩ mbei. O makĩona tũtikwĩhaka maguta maya mĩtwe, ona njuĩrĩ citũ tũtigũcihaka maguta maya, kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩhurĩria tĩri nĩgetha hunyo ũyũ ũkinyĩrĩre Ngai, kũgirĩka gũkũ gũkinyĩrĩre Ngai. Nĩ kũrĩ mahoya ma ruo mahoyagwo nĩ mũndũ, nĩ kũrĩ mahoya ma ruo mahoyagwo nĩ andũ a Ngai. Ngai egĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki agakinyĩrĩrwo nĩ gũkaya kũu, ũkuohetwo kohorwo, ũkũhingĩrĩirio mĩrango ĩkahingũrwo, ciana itegũthiĩte thukuru igatuĩka cia gũthiĩ, ũgũtuĩkĩte wa kuohwo cio cia ndaimono, mĩnyororo ya ndaimono ĩgatuĩkanga nĩ tondũ wa ihoya rĩa ruo. Nĩho tũkinyĩte ariũ na arĩa ithe witũ, andũ kwaga mũtũrĩre ũrĩ bata, mone mũtũrĩre wa kwĩhumba makũnia, mone mũtũrĩre wa kwĩnyihĩria Ngai, mone mũtũrĩre wa kwaga ikeno cia thĩ, nĩgetha tũthaithe Ngai ũrĩa ũthaithagwo na agathaithĩkana, Ngai ũrĩa ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũrĩa ũtarĩ njĩra ageraga, Ngai ũyũ tũhunjagia nĩ anyũrũragio mũthenya barigici, Ngai ũyũ nĩ anyũrũragio rĩrĩa kũrĩ nduma, no ndũkanairio ngoro nĩ mũndũ ũranyũrũria Ngai, ndũkanairio ngoro nĩ mũndũ ũranyarara Ngai, ndũkanaigue thĩna nĩ mũndũ ũtaratĩĩa Ngai ũrĩa wendete. Igua thĩna nĩ tondũ wa ngoro yaku na meciria maku, na kanitha ũrĩa Ngai witũ akũnengerete ũrĩithie na ũmenyerere. Andũ aya makĩũngana nĩ tondũ ngoro ciao nĩ ciakunderete, no makĩmenya nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai, na twĩhinge kũrĩa na kũnyua, na twage gũtĩĩa maguta marĩa twĩhakaga, tũtĩye tĩri ũyũ wombĩtwo nĩ Ngai,
tũwĩthiririme ta maguta nĩ tondũ wa ruo na kĩeha. Thĩno harĩa ĩrorete nĩ hau ariũ na arĩ a Ithe witũ. Andũ nĩ matiga gũkenio nĩ fashion cia maũndũ. Andũ nĩ matiga gũkenio nĩ indo iria menacio. Andũ nĩ matiga gũkenio nĩ opportunity iria menacio. Andũ nĩ mayanyihie mũno na maturie maru ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha menyiherie Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, nayo mbeũ ya Isiraeli ĩkĩyamũra ithenganĩre na andũ a kũngĩ, nayo ĩkĩrũgama ĩkiumbũra mehia mayo ona waganu wa maithe mao. Mũisiraeli nĩ Mũisiraeli, we tondũ wĩ mwamũre na wĩ mũhonokie na ũgathambio nĩ thakame ya Jesu Kristo, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrania na Akalidei, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrania na andũ arĩa aganu, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrania na andũ arĩa mahithanagia maũndũ. Ũrũgame mwanya-inĩ na ũtue matua mega na marũmu, uge ndigũthiĩ thiritũ na mũndũ ũyũ tondũ mũndũ ũyũ nĩ wa kũhĩtithia mũndũ njĩra. Ndigũtwarana na andũ aya tondũ matitĩte Ngai witũ. Ndigũtwarana na Akalidei aya nĩ tondũ mainamagĩrĩra mĩhianano. Ndigũtwarana na mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ tondũ rũrĩmĩ rwao rũiyũrĩtwo nĩ ndeto cia mahaki. Aya ndiĩtwarana nao. Nĩ ihinda rĩa kwĩyamũra. Wĩ mwamũre nĩ Ngai na wĩ mũthure nĩ Ngai, wĩtigithũkanie na andũ arĩa aganu, wĩtigithũkanie na andũ arĩa mahũraga ũmaraya, wĩtigithũkanie na itharia, wĩtigithũkanie na ici na arĩa mahenanagia mũthenya na ũtukũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Mũisiraeli akĩyamũra akiuga mbeũ yakwa nĩ kwĩyamũra tondũ mbeũ yakwa yamũrĩirwo Ngai. Niĩ ona niĩ nĩ ngwĩyamũra ndigane na andũ aya aganu. Ona niĩ nĩ ngwĩyamũra ndigane na andũ aya henania. Nĩ ngwĩyamũra ndigane na andũ aya meihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Nĩ ngwĩyamũra ndigane na ahunjia tunyani. Nĩ ngwĩyamũra ndigane na andũ arĩa maiyaga. Nĩ ngwĩyamũra mũthenya wa ũmũthĩ ndigane na andũ arĩa mahenanagia, nĩgetha nũmĩrĩre njĩra ya Mũisiraeli ĩrĩa Ngai aramwĩra njokerera naniĩ nĩ ngũmũcokerera. Na ithuĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Ngai na nĩ ihinda rĩa kwĩyamũra. Wĩtigithũkanie nacio mũrĩ thiritũ nao, nĩ megũkũhaka gĩko, nĩ megũkũhaka ndoro. Na mũheani wa muoyo na mũgĩri wa kanitha akĩgĩra kanitha, ndwĩgĩrwo nĩ tondũ wa ndundu ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Ngai arokũririkana na akũhe hinya wa Roho Mũtheru ũhote kwĩyamũra, wĩtigithũkanie na andũ arĩa atendi, warĩrĩrie kiugo kĩa Ngai mũthenya barigici. Rĩrĩa kũrĩ thĩna hunjia kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa kũrĩ ruo hunjia kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa kũrĩ kwega hunjia kiugo kĩa Ngai. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Paulo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmwo, tũhunjagie hĩndĩ ya thĩna ona hĩndĩ ya gĩkeno. Rĩrĩa tũrĩ thĩna-inĩ Ngai tũkĩhunjia tũiguagĩre tha. Rĩrĩa tũrĩ ruo-inĩ Ngai tũkĩaria kiugo gĩaku tũiguagĩre tha. Rĩrĩa tũtemeretio tũkahũma Mwathani tũkĩhunjia kiugo gĩaku twandĩkagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda rĩaku wĩtigithũkanie na andũ arĩa aganu. Nĩ ihinda rĩaku wĩtigithũkanie na roho wa ũmaraya, wĩtigithũkanie na roho wa ũici, wĩtigithũkanie na roho wa maheni, wĩtigithũkanie na andũ arĩa makunyanagĩra Mwathani, wĩtigithũkanie na ngurubu ya Judasi, tondũ nĩ gũtũma wĩite. Tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kwĩyamũrĩra Ngai, ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩtigithũkania. Tigana na ũcio ũraikia moko akoiga aya maroiga atĩa. Ndũkanaigue thĩna na ndũkanaigue ngoro nĩ gũikĩrio moko nĩ kĩrĩndĩ ona wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanaigue thĩna nĩ gũikĩrio moko nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie magĩkonyũrũria makĩũria aya marahunjia atĩa. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwĩyamũrania na andũ acio. Ũrũgame mũrũgamo mwega wa Jesu Kristo, tondũ we nĩwe Mũisiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, na we nĩwe wĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai. Ũtambie thĩno yothe, tigana na andũ arĩa matendete Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩyamũra nĩgetha ũrũgame ta Mũisiraeli. Ngai egocithie nawe, Ngai etĩye nawe, Ngai atwarane nawe, Ngai akũhingũrĩre njĩra wona weyamũra. Isiraeli rĩkĩyamũra igĩthenganĩra na andũ arĩa marĩ aganu,
magitigana na waganu wao makimenya ne kurugama to kurugama tubure mehia maitu ne kurugama to kurugama tugende twehetie Ngai ne tugukararetie Mwathani Isiraeli rekiubura mehia mao Ngai agituika wa kumaigua no metikirire kubura mehia mao matigana na moima thirito-ini ya andu aria aganu moima thirito-ini ya andu aria ehia moima thirito-ini ya atumia njuku moima thirito-ini ya arume njuku moima thirito-ini ya iretu aria aganu moima thirito-ini ya anake aria aganu Ngai yake maigua na akimathikiriria tondu ni meyamurire ona wewe yamura uhere mehia na mawaganu maku Ngai uyo ni egukuigua na Ngai ndekunina matuko maku matari mathiru wona weta ukwona wemenya cokerera Jehova nake ni egugucokerera maandiko makoiga atiriri tareke gucokerera kamuraini ga kere nigetha unyite nayo mbeu ya Isiraeli ikiyamura ithenganire na andu akungi nayo ikirugama ikiumbura mehia mayo ona waganu wa maithe mao makiumbura nginya mehia ma kihumo kiao ni ati uri weka kuma nyinyi-ini waku ugakenia Ngai kana uturite uhurunjite kana uturite uharaganitie kana uturite uthogothanetie rugama wega kuma mehia mo nyinyi-ini waku nigetha wiyamure utungate Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga gatatu na uthikiririe wega nao andu ayo magikara marugamite handu hao ihinda ria thaa ithatu magithoma ibuku ria watho wa Jehova Ngai wao naryo ihinda ria thaa ingi ithatu makiumbura mehia mao na makiinamirira Jehova Ngai wao makimuhoya magithoma kiugo kia Ngai mahinda ma mathaa matatu magithomerwo watho wa Ngai wa Isiraeli ihinda ria mathaa matatu magikara marugamite makigoca Ngai wao na makiumbura mehia mao makirega na makiyaga tareke tuigue kamuraini ga kana nigetha tunyitithanie hindi iyo Jeshua na Bani na Kadimieli na Sebania wa Buni na Serebia na Bani na Kenani makirugama ihaiciro-ini ria Alawi nao magikaira Jehova Ngai wao na mugambo munene tareke tuthome kamuraini ga gatano ningi Alawi a Jeshua na Kadimieli na Bani na Sabaneia Serebia na Hodia na Sebania na Padhahia makiuga atiri tathikiririai rugamai mugoce Jehova Ngai wanyu uria turaga tene na tene ona mende na mende na rio ritwa riaku riria riri na rigatugirio rigakira ugoci wothe ona ngumo yothe rirogathwo Mwathani arogocwo aya andu othe ndagweta ni muhiriga wa Lawi na no umonire thiini wa kirikaniro-ini thiini wa maandiko ma atiriri bururi na ibuku ria athamaki wa mbere na wa keri wone maritwa maya mothe ho makirurungana makira Isiraeli mwikire hinya na mugie na thayo na mugie na gikeno na mugie na utugi wa Ngai tondu igongona ria mathaa matatu niritikiriku ria kurugama mbere ya Jehova mugithoma kirira giake igongona ria mathaa matatu niritikiriku mwehumbite makunia na mwehuriirie tiri mutwe ria kumbura mawihia na mawaganu manyu ihinda ni ikinyu mumenye ni muiguitwo ni Ngai wona wenyihiria Ngai ni egukuigua kwaya gukorwo niwe uratuma ciana ciaku ciagane tondu nduhereire Ngai kwaya gukorwo niwe uratuma utigwo ni murume guo kana ni mutumia waku tondu nduhereire Ngai kwaya gukorwo niwe uratuma maundu maku mahitane tondu ni wihitie Ngai wakorwo ni wihitie Ngai muthuri uyu wakorwo ni wihitie Ngai mutumia uyu wakorwo ni ugerete tucira tutari tutugute turia mundu ugwitwo Jeremia aritio horo watuo thiini wa Jeremia 18 thome yothe Ngai akirothiriria munabii Jeremia akiona mundu uyu ni ekugereria ndu njira itari ndugute akimera tigai kugeraga tucira tutari tutugute anabii ni magerete tucira tutari tutugute
tũgũte twa kũhenia kĩrĩndĩ kĩa Ngai twa kũnyita indo ciothe tarĩ cio igũtũũra. Ngai akĩra Jeremia tiga na ndũkareke andũ aya magerere tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Onawe waya gũkorwo nĩ ũgerete tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, nĩkĩo ũragerera ruo-inĩ, nĩkĩo ũragerera thĩna-inĩ, nĩkĩo mbeca ciaku itinyitaga moko, nĩkĩo biacara yaku ndĩrũgamaga, nĩkĩo mũciĩ waku ũtũrĩte kĩagago. Ngai akĩrũthĩrĩria akĩona Jeremia nĩekũmuoni mbere na nĩekũmwĩra tiga kũgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte twa kũiya indo cia andũ, twa kũhenia kĩrĩndĩ. Gerera njĩra ĩrĩa ũĩ nĩ njagĩrĩru nĩgetha Jehova Ngai amĩgerere. Onawe tiga kũgerera gacĩra gatarĩ gatũgũte. Aisiraeli aya makĩmenya njĩra iria tũgerete ti njĩra ndũgũte, ona ti njĩra ciĩna kũrĩa irĩ, nĩ njĩra ciĩna cong'e nĩguo maandĩko moigĩte, nĩ njĩra ciĩna mĩigua, nĩ njĩra itarĩ kĩguni, nĩ njĩra ikũguoyohagia. Nĩ ihinda rĩa kugerera njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ aya makĩnyitana matongoretio nĩ mũndũ wetagwo Jeshua, ti Joshua nĩ Jeshua, na mũndũ wetagwo Bani. Othe makĩnyitana makĩrana andũ a Isiraeli thikĩrĩriai, nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra Ngai wanyu, nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩrio nĩ Ngai wanyu, tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte kwĩima, nĩ mwĩtĩkĩrĩte kwĩrega, nĩ mwĩtĩkĩrĩte kwĩona, nĩ mwĩtĩkĩrĩte kweheria mwĩtĩo, tondũ mwĩtĩo nĩguo ninĩte andũ aingĩ, kwĩyambararia nĩ kũninĩte andũ aingĩ. Nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrania na andũ arĩa mũtwaranaga nao magatũma mwĩtĩre nginya kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkũnina, tondũ we ndwĩnina kiugo, ndwĩnina kiugo kĩa Ngai, nĩwe kĩngĩnina. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mathaa merĩ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama mathaa matatũ, twĩre Ngai tũiguĩrĩre tha. Anake aitũ nĩo mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme, Ngai tũiguĩrĩre tha. Airĩtu aitũ nĩo mehiko-inĩ cia atumia gwa atumia, Ngai tũiguĩrĩre tha. Atumia aitũ na athuri aitũ nĩo matonyete ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kuongerera mathaa ma kũhoya, nĩ ihinda rĩa kuongerera mathaa ma gũthaithana, tondũ ũru ũyũ ũtũkorete nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga andũ aya makĩrwo erai Ngai wanyu ũrĩa ũtũũraga tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ, atĩ narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ riri nĩ rĩa gũtũũgĩrio, nĩ rĩa kũgocwo, nĩ rĩa kũnenehio, nĩ rĩa gwĩtigĩrwo, na nĩ rĩo mũtaretigĩra. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa gũtĩĩo, no nĩ rĩo mũtaratĩĩa, nĩ rĩo mũrarũa narĩo. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa kwambarario, nĩ rĩo mũtarambararia. Mũrambararia andũ arĩa marĩ na marĩĩtwa manene na andũ arĩa marĩ igweta. Igweta rĩa thĩ nĩ rĩgũthira, no igweta rĩa Jerusalemu rĩgũtũũra rĩrĩ o rĩerũ. Igweta rĩa mũhuro wa riũa nĩ rĩgũthira, no igweta rĩa Jesu Kristo gũtirĩ hĩndĩ rĩrĩthira. Andũ aya Ngai makĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai, aya mũhĩrĩga wa Lawi, aya meĩtaga Jeshua na Kademieli na Sebania na Pedahia, makĩmera rũgamai wega. Mũthenya wa mũthĩ ũyũ matitũũraga, nĩ gũthoma tũrathoma kiugo kĩa Ngai gĩgacokerwo kũgerera kanua-inĩ gakwa, ngakwĩra rũgama wega, tondũ mũthiro nĩ mũkinyu. Wĩhande wega, watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ngatha, tiga gũtuĩka mũtumia kĩhũngũyo. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, tiga gũtuĩka mũndũrũme kĩhũngũyo. Watua gũtuĩka mũirĩtu tuĩka mũirĩtu mũthingu, mũirĩtu mũthingu ũtuĩke gĩkeno kenagie Ngai. Nawe watua gũtuĩka mwanake ũtuĩke njamba ki, ũcamba ũcio waku ũgocithie Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Andũ aya megwĩtwo Kadimieli matirĩ ho, no nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa ihinda rĩrĩ hetwo nĩ Ngai wa Isiraeli gũtarĩria thĩna yothe ũhoro wa Ngai witũ. Ngai ũyũ ũnyũrũrĩtio, Ngai ũyũ wagĩirwo kĩene, Ngai ũyũ wagĩirwo gĩtĩo. Ndĩmwĩre rũgamai na mwĩhande, mwĩrire mawĩhia na mawaganu manyu. Mũtumia rũgama ithenya-inĩ rĩa nyũmba yaku, mũthuri rũgama ithenya-inĩ rĩa nyũmba yaku, arĩithi rũgama ithenya-inĩ rĩa nyũmba ya Ngai, tondũ nĩ kwĩhu. Wĩra wa Ngai
uria turaruta rekei ugocithie Ngai mawiko ma Ngai rekei matume twetigithukanie na Kalidei mundu gwitwo Timotheo ametire Ahumenayo andu aria mataiguaga rukihacika aria manyururagia kiugo kia Ngai no me thiini wa nyumba-ini ya Ngai aria manyararaga Paulo no ne maratwarana hamwe nake aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio makiritoheria muro ithe witu Paulo rugendo nigwenda gukwira muthenya wa muthi wirire mehia maria uramenya na maria utaramenya maria wikite wihande wega urugame wega kiugo-ini kia Ngai no rugame wega utheri-ini wa Ngai utuike marua mega meguthomeka thiini wa ritwa ria Jesu andu aya makihoya Ngai wao makiinamirira Jehova Ngai wao makimuhoya Ngai ari iguru akigua mukayo wa atumia Ngai ari iguru akigua mukayo wa athuri Ngai ari iguru akigua mukayo wa anake na ciana hona iretu anyinyi Ngai yake maigua Ngai yake mathikiriria ni tondu wa wathiki wagite guthikiririo ni rungathio rwaku wagite guthikiririo ni waganu waku wagite guthikiririo tone kwihithania wihithanagia dinini kuria gutoragio tuma waganu tunini no ni ihinda ria kumenya undu ucio riu ni mukinyu muico Ngai ne kumburania roimburania Ngai ne kuhithurania rahithurania wende kana ndwende unyarare kana wage kunyarara wende kana ndwende unyende kana umene nguikara oguo guku kwa Wangari wakuria mwathani arogocwo na ngwire mehia ni megukunina ngwire waganu ni ugukunina ngwire kiugo kia Ngai nikio gigugutongoria maundu-ini mothe ritwa ria Ngai witu rirogocwo ati na rio ritwa riaku riria riri na rigatugirio rikagira rigakira ugoci wothe ona ngumo yothe rirogathwo athĩnjĩri Ngai makiuga ritwa riu rirogathwo Ngai ucio wa kuigua ni Ngai Ngai ucio wa guthikiriria ni Ngai twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Network Limited kuria bururi wa Amerika na ngatia aria matongoragia radio no Ngai amurathime na mweke wega ni tondu ona mahinda maria Jesu Kristo atonyire gataru-ini ga Simeon Peter mararĩtie ũtukũ mũgima gũtarĩ kĩndũ magwatĩtie nĩ ndĩretĩkia ndagĩka ici muohete igĩrĩ nĩ ikũgocithia Ngai Ngai aromũririkana hamwe na ciana cianyu Ngai aromũririkana hamwe na atumia anyu Ngai aroririkana mawĩra ma moko manyu Ngai aroririkana mĩthiĩre-inĩ yanyu na miumagarĩre-inĩ yanyu tondũ wa gwĩtĩkĩria nyingĩre gataru-inĩ gaka ka Jambo Radio Network Limited akorwo nĩ Ngai ũnjĩtĩte akorwo nĩ Ngai ũthurĩte na akanyamũra ambĩrĩria kwamũkĩra ũgarũrũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru gĩkuũ kĩrĩa ũbangĩirwo ndũgũkua wonje ũrĩa ũbangĩirwo we ndũkuonja mĩrimũ ĩrĩa ĩthugundagĩrwo rungu rwa iria ona ĩrĩa ĩthugundagĩrwo tũburi-inĩ ona ĩrĩa ĩthugundagĩrwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano ĩgĩikĩria andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai wende gũgũkinyĩra hamwe na rũciaro rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na ithuothe tuge ameni nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai thome kamũra-inĩ ka mũico nĩgetha ndĩkie we nĩwe Jehova o we wiki na nĩwe wombire igũrũ ona nĩwe wombire igũrũ ona igũrũ rĩrĩa rĩrĩ igũrũ rĩa matu-inĩ mothe hamwe na mbũtũ yakuo yothe ona thĩ na indo ciothe iria ikuo ona maria ona indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wamo ningĩ we nĩwe ũmenyagĩrĩra indo ciothe nayo mbũtũ ĩyo ya igũrũ nĩ kũinamĩrĩra ĩinamagĩrĩra ĩgĩkũhoya mbũtũ ĩno ya igũrũ ĩkĩinamĩrĩria mothiũ mayo kuga we wĩ mũtheru kuga we nĩ wagĩrĩire ona we inamĩrĩria ũthiũ waku uge nĩ ndanyitithania ihoya rĩrĩ na mbũtũ yothe ya igũrũ rĩerũ tuoiga we nĩwe Ngai
nawe niwe mutheru, nawe niwe wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio mahinda-inĩ marĩ mothe. Ngai ũyũ arakũrathima, na Ngai agwĩke wega, na Ngai agũtongorie. Tũranyitanĩra nawe twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network Limited. Rĩu tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, no ndĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ cia Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngakena nĩ tondũ wa kũheo wĩra nĩ Ngai, ngakena nĩ tondũ wa gũthurwo na kwamũrwo nĩ Ngai. Ndiragwĩtigĩra, nĩ ngũkwĩra wĩrire, no tigane na waganu, tondũ Jesu nĩ aragĩra kanitha, mũrũ wa Ngai nĩ aroka kũgĩra kanitha. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa channel yakwa ya YouTube, Ngai amũrathime. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai amũrathime. Arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, arĩa marathikĩrĩria mathaa-inĩ maya, Ngai amũrathime na amwĩke wega. We wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, wĩ thĩinĩ wa gĩtanda nĩ tondũ wa mũrimũ, uga thutha wakwa, Jehova Ngai nĩwe ndainamĩrĩria ũthiũ wakwa, ndoiga wĩ mutheru na nĩ wagĩrĩire. Njehereria ruo rũrũ, njehereria mũrimũ ũyũ, njehereria thĩna ũyũ. Ndikũhũthĩra mbeca ciakwa rĩngĩ, na mũrimũ wa kuma kusimu nĩ ndahona. Nĩ woima gĩtanda-inĩ kĩa mũrimũ, wĩ mũciĩ wĩ thibitarĩ, nĩ woima gĩtanda-inĩ kĩa mathĩna, ruo rũu wĩna ruo Ngai nĩ akwehereria. Rũgama na magũrũ maku, uge we wĩ muohore. Ngai witũ nĩ atũteithie, twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ andũ aya arwaru nĩ matuĩka kũhona. Nĩ ndanyita wĩra wa moko maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, mateng'eranagia na mathaa, mateng'eranagia na mahinda. Ndũkanareke moko mao mahunithie. Moko maya mararuta mawĩra namo, moko maya matikũhunithia. Indo iria mũretha itikũhuna na itikũhurunjwo nĩ ndaimono. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kahinda kau ndaheo, nyitĩrĩirwo nĩ Madam Charity. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ no ũingĩre YouTube-inĩ yakwa, nĩ ũkũngora kũu Bishop John Gĩthirĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, no gũ-subscribe tu, ũingĩre kuo, nĩ ũgũkora maũndũ mothe marĩa ũngĩrirĩria kũmenya, no ũrutani wothe ũrĩa Ngai ahete, tondũ njaragia ũrĩa Ngai witũ arenda njarĩrie kanitha. Ngoiga wĩ mũrathime na wĩ mũtĩĩkanu. Tũtungataga na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari, na nĩ akũnjĩrĩte ndĩmũgeithie. Nĩ njũĩ nĩ mwageithĩka mwĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega no tugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Tũtungataga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na kĩgongona gĩa Theophilus Church, na Ngai agacoka agatwaramĩria mĩhaka, agatũhe kĩgongona kĩa rĩera-inĩ Theophilus TV. Ti Theophilus TV rĩtwa, nĩ Theophilus TV ĩrororerwo nginya na kũu ũguo icagi-inĩ, andũ makĩigua kiugo kĩa Ngai, ona mataũni-inĩ marĩa merirĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ ndakĩmũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, naguo wendani wa Ngai urogea na ndungata ciake, na uroikara na ndungata ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũthenya wa Wednesday nĩ weroka, tũrĩ o nawe, na Ngai akũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gwĩtamo kunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩtamo kunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria
yari kwagirire we wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo wanetwo baretwo maingi o mundu no guorio wake ngogweta mukunoria tondu niwe unyonete kuria ndira kuneketwo urokire orangunura urekiro guorio mweru Jehova urotogera ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo na wodagweta Jehova we mukunoria warorire kirinde tokuneketwo ni mehia na waganu moingi muno ugituma morogo agikwa ni mehia maito gitukunoroko moine tithero we mukunoria ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo tithero enewe mukunoria waiheo wakorire Gideonie kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia Baali na kia Ashera tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gitwika njamba nene akiruirira Isiraeli ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo Lazaro birira-ini matuko maingi nginya kinunga arata na ndothe mamuthikire makihuruka mukunoria ririokire athire mbirira-ini agitana Lazaro akimukunoria kuria niake ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo wana kunoria ona meshie ngai wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo wana kunoria iheo mwanya mwanya baba wana kunoria ndo aingi aria makuneketwo mokunoria nowe Theophilus TV, Murata wa Ngai.